tariki ni 2 mweri wa 11 mwaka wa 2023 thiini wa ceceni ya Muthingi TV. Good morning, ni warahuka wega muthenya wa umuthi ari TBT edition tukiririkana maundu ma hau gatene, na ni ngatho muno mundu gwitwo Kim Wazuku andumira rangi uria wahuthagira wetagwo wino na pen na andumira pen irumitwo haha iguru. Ndoni marumaga muno kanyamu kau kamufaifu kau kanyuaga rangi. Thengio muno ni kundirikania memories icio, ona ni ndio mwara mahuthirire rangi ucio na makiria pen, na pen yari kindu gia bata muno makiria. Muthenya wa muthe ni karibuni tukimuingiria thiini wa TBT edition. Tafarira ni ya Igaguriro. Ni njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari, karibuni sana, na ngakihoka ni mwana huka oro wega. Brani raura ona riu ndiraria ni raura yurete muno Karithi Gakongoya, and especially county number 47 kuria nie ndake witness Nairobi bura yurete kura, na aria maranjariria rucini rwa muthe maranjira ona kwao ni kwarahuka. County ya Kiambu kuihuire bura, icigo nyingi cia county ya Nyeri ni bura, Murang'a ni bura, kuria Nyandarua ona gutiraririka ni bura, Theri na Kuru the same kundu kuingi kurete bura. Western gukoretwo bura, ithu ni hindi turoneka tari hindi yage kiambia kura icigo-ini ici cia Mount Kenya region, no wega tuthii na mbere kumihuthira wega. Aria mategaga mbura magitegeo ndwi kamaguna, na aria maragithie na mabarabara maigiririkie, na aria marakirima makiremie gukumia rucini rwa umuthi. Karibuni sana. Tariki ni 2. Happy birthday to our last born ogwetwo David Wambugu, na gwendithirie guciarwo gwa kirathimo we wa bata miturire-ini itu ithuĩ family itu. Ucio ni my blood brother, ni arathimwo ni Ngai, na aria othe marakungwira birthday rucini rwa umuthi na muthenya wa umuthi. Happy birthday to you all of you. Umuthi ni November 2 2023, mwaka riu ugikirie gukorwo ugithira to the last section ya mwaka November, na kuga ni tugithiete wega muno makiria. Ni ndi munyitie ogani oro ringi, na nigetha tukorwo tukiaraniria page yakwa ya Facebook tienge ni Muthoni Wa Wambugu Nyarari, na reke huti andu maiganona aria maranjira ni marahuka wega rucini rwa umuthi metereire tumarehere maundu mega. Tukona ikereka ria kumuneka uteti no tongoria ngatheti citu ni ihutitio horo wegie women representative aria maragitongoria wega muno makiria oro hamwe na senators. Twambiriirie no horo wegie county government tugiuka ma governor. Umuthi ngatheti rahutio horo wegie senators and women rep. Ruben ni ngatho ni ndona we mitambo-ini mo urauga uratwirorera we kuria mwena wa Gilgil. Asante sana uratwirorera we Gilgil kuria Kikope. Ni ngatho muno muno Ruben Malechwanzi, asante sana, God bless you so much ni gukorwo ri mitambo-ini. Stephen Wajiro ni ngatho muno muno makiria ni warahuka na ithuĩ rucini rwa umuthi uranjira happy TBT edition Muthoni, na ungeithirie Daniel Thuku ni ageithike muno muno makiria rucini rwa umuthi. Njitikiria ngeithie Njagi ni muhunjia muteteri wa ikundi cia athuri etagwo sauti ya wanaume na watoto, na ngeithirie chairman wao mundu ugugitwo Waweru ni mageithike muno, na hari wetagwo Komu. Athuri acio othe a kikundi cha wanaume na watoto ni mageithike muno, acio ni aria mamatetagira. Asanteni sana. Ndero ndimugeithie ni manager wa Imarika Properties Limited ugwitwo Bwana Kahiga, aranjira ngeithie aruti othe a wira a Imarika Properties Limited, na ndimere makinyire oro hau thiini wa tafarira ya Igaguriro, na ngimere ati Saturday magacemania site visit, na njira ngeithie andu othe aria maratwirorera rucini rwa umuthi. Asante sana Bwana Kahiga, twanakorwo nake haha na agicira wega muno muno makiria. Dr. Hook ni ngatho, onawe message yaku ni ndamiona uranjira Thogoto Kikuyu kurete kura. Anthony Gicunga, thank you so much. No wanjira njara hure ma fans othe, na mundu gwitwo Karoi Peter, Nick wa Mutito, mundu gwitwo Kari Steve na Dorcas Mash ari kuria Thika ni mageithike othe muno muno makiria rucini rwa umuthi. Catherine Jerry ni ageithike muno, kairetu gaka gekite criminology na ni kara graduate December. Ajira ngeithie andu othe na arutwo othe a Mount Kenya University ni mageithie muno muno makiria. Koi ni ageithike muno mundu gwitwo Lydia wa Ngoi, asante sana gukorwo wi mitambo-ini. Mundu gwitwo Faith Joyous ageithike muno, ageithirie mundu ugwitwo Masi wa Njiro, ageithirie Masi wa Boy, ageithirie Karo, na ageithirie Ike
othe nĩ mageithĩke rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na Morino na akĩoneka mũndũ gwĩtwo Liam nĩ mageithĩke mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana tũgĩtwarane na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mbura yurĩte kura na nĩ kũndũ kwega mũno gũkiura, nĩ tondũ mbura nĩ kĩguni na ĩngĩthiĩ ũguo ĩhũthĩke wega nĩ gũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra irio nĩ ciakũra gũkũ bũrũri-inĩ. Thome kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria na nĩgetha hutie magatheti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauma thĩinĩ wa Mathayo 5 na Mathayo 5 kamũhari ka kenda, ngũthoma ga kenda no ngũthomete kuma mũgwanja. Ithuothe nĩ tũĩ happy blessed gũkena rĩ, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda. Kamũhari ga kenda karauga atĩrĩrĩ, Mathayo 5:9, gũkena rĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetwo ariũ a Ngai. Gũkena rĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ndirenda gũthoma icio ingĩ, no gũkena nĩ nyingĩ mũno, ikoragwo ire mĩhari I think 10 of them. Iragwo gũkena nĩ ũrĩa mũthingu, gũkena nĩ ũrĩa ũthiaga njĩra-inĩ cia Ngai. Rĩu ndĩrathoma kenda. Gũkena rĩ nĩ arĩa ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetwo ariũ a Ngai. We wĩ mũteithũrani kana ũkoragwo ũrĩ o hau wĩ mũthekanĩrĩri. Gũteithũrana nĩ gwĩka atĩa? Gũteithũrana nĩ hĩndĩ ĩrĩa woka kũnyitĩrĩra mũndũ wĩna gathĩna, na to nginya ũmũnyitĩrĩre na mbeca, nĩ kũmũteithũra kuma o gĩthĩna kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wakĩo. Rĩngĩ nĩ gĩthĩna kĩa meciria, rĩngĩ nĩ gĩthĩna kĩa mũndũ ũrenda mataro, kũu nĩkuo kũmũteithũra. Na twerwo atĩrĩrĩ nĩ maandĩko Mathayo 5 kamũhari ga kenda, arĩa othe mateithũranaga. Angĩkorwo wĩ hau ũnyitaga mũndũ guoko ũkamũkĩria, wĩ hau wĩra waku nĩ kũmagĩrĩria mũndũ, wĩ hau nĩ gũteithũrana rĩngĩ na mbeca, harĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩte rĩngĩ kĩirio, wĩ hau ũkamũnyitĩrĩra. Acio nĩo Ngai ararĩria kauga, acio mateithanagĩrĩria rĩ, acio manyitanagĩrĩra nĩ magetwo ariũ a Ngai. Iyo nĩ Mathayo, kiugo kĩega na gĩatũmĩrĩria gĩatuonia bata wa kũnyitanĩrĩra. Ihinda rĩrĩ tũkĩraingĩra mambura-inĩ maya ma thigũkũ rĩ, nĩ andũ aigana mwaka ũyũ ũngĩrũgamia uge aya nĩ ndĩmanyitĩrĩire? Angĩkorwo nĩ mawĩra-inĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩa maũndũ-inĩ motungata-inĩ, akorwo nĩ ta kanitha-inĩ, thĩinĩ wa society, harĩa hothe ũrĩ, nĩ andũ aigana ũngĩrũgamia ona harĩa wikaraga uge aya nĩ ndĩmanyitĩrĩire? Acio nĩo mararĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũkĩonwo nĩ mũrutaga wĩra mwega, nĩ mũgetwo ariũ a Ngai. We angĩkorwo wĩ hau ndũrĩ wanyitĩrĩra mũndũ ona ũmwe, nĩ gwĩtworetwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgakwĩra nyitĩrĩra mũndũ ũmwe, ĩka kaũndũ onawe kangĩkenia Ngai, na nĩgetha akũrora akona wĩ mũriũ kana mwarĩ wake thĩinĩ wa Mathayo. Ngai arotũteithia nĩgetha tũgakorwo tũkĩendana, tũkanyitanĩrĩra, tũhĩmbanĩrie ũrũmwe, tũteithanĩrĩrie, narĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngĩmwendithĩria mũthenya mwega, mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 2 November, TBT Thursday, thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro, mũromathia gũkumia nake Ngai amũmenyerere. Icera rĩa Charles kuma kũrĩa Ngeretha, ũyũ nĩ mũthamaki wa Ngeretha wa gatatũ na nĩwe King Charles III, nĩ arakorirwo agĩgĩcera matũra matiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kumanagia na hau aragĩthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, nĩguo ĩrauga King Charles III off to Mombasa after city tours. Nĩtwamuonire agĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, kũrĩa Karura arakĩhanda mĩtĩ na mwarĩ wa mũndũ gwĩtwo Wangari wa Maathai, ndĩramuonire na andũ matiganĩte, Karioko the same, na rĩu arakĩoneka agĩcera kana gũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Kũu nakuo nĩ twĩrĩgĩrĩire kuona marĩa magũkunũka, icigo iria gũkorwo agĩgĩcera, ona ningĩ maũndũ marĩa gũgĩka na makĩria kwaria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na macio nĩ tũkũmũrĩka tũkĩingĩra harĩ kũhutia ngathĩti The Daily Nation marĩa mahutĩtio na wariĩ mũno. Nĩ ũhoro wĩgiĩ top senators and women representatives. Ngathĩti ĩrauga approval ratings, ririkana ũyũ nĩ ũthuthuria wĩrĩga gũkorwo ũgĩkana, namba ikĩheanwo nĩ Infotrack. Tũgĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ kwarĩrĩria county government, ira twarĩrĩria magavana, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ senators oro hamwe na women representatives. Ngathĩti ĩrauga Busias Okia Omtata leads in Senate as Turkana Gitit ahead of her fellow county MPs. Ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria thĩinĩ wa kũrĩa maseneta kana Senate, bunge ya Senate, na ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa magĩtongoretie mũno makĩria. Na ngĩrona nĩ ndĩrona Okia Omtata ahetwo 59%, acoketio nĩ seneta wa kũrĩa Kĩrĩnyaga mũndũ gwĩtwo Kamau Mũrango, magagĩthiĩ ũguo. Ngona Makueni, Dan Manzo, ona ningĩ kũrĩa Nyandarua mũndũ ũgwĩtwo John Metho. Ũguo nĩguo gũikaire. Hakinya nĩ women representative, Turukana ĩgatongoria, Gitit
Cecilia niwe otongoretie arita mubunge wa county women representative matamburikaga ta abunge thini wa county na ni women rep Kirinyaga Maina Jane Jerry na kiagacokereria Homa Bay nayo igakorwo ri ya gatatu mani tukuhutia tugithie na mbere thini wa kumurika ngatheti cituru cine rwa muthe no ngatheti ya The Daily Nation igitarie togwo haria kianda naho ni King Charles the Third of to Mombasa after city tours ndakorwo ndahutio horo cio wigi cera ria King Charles the Third muthenya wa ira matura matiganite Nairobi Noguo Standard ehana aroneka hurete bisha hau na mundu gugitwo veteran Charles Buriat Karioko wa cemetery akioneka huretwo bisha na mundu gwitwo Eliud Kipchoge ona ahanyuki age akuma bururi-ini guku gwitu akimakire kuria Karura Forest na kuria arakire na ihinda ria kuhanda miti hau iguru ndirona akigeithio mwe waria maruireire wiyathio ni ngatheti ya The Standard ndirathoma na kahutio horo na wari muno horo wigie form 1 slot nightmare ciana ni irarikirie gweka igeranio na nyingi cia cio riu cietereire gukorwo igikioya kanya thiini wa mathukuru ma secondary no ria ngatheti rauga ni horo wigie form 1 even as impact of treasury delay in disbursing 22 billion capitation hits home haha ni aciari gukorwo magithagathaga ihinda riri mambura-ini maya ma Christmas kana festive seasons aciari ingi makuoneka magithagathaga nigetha gutwara ciana ciao mathukuru ma secondary na ririkana ni gukoretwo na mathina horo wigie gucererwo kwa mbeca in this case ni 22 billion toria ngatheti iratariria 380,000 students ni aria marakorirwo maria matamukirite mbeca no ni horo wege mainie kuringana ruhonge rwa Asia na iria cikiandikithitie na ruhonge rwa NEMIS na maya ni tukumahutia tugithie na mbere cost of living talks team summon the treasury ministers na riu ripoti iyo ituingirio horo wegie gukorwo tugicokereria thiini wa ngatheti ndienda tumurike horo wigie bunge na ndironire mundu gwitwo Moses Kuria oro hamwe na Susan Nakumicha aya ni cabinet secretaries thiini wa utongoria uyu wa thirikari ya Kenya Kwanza magithie bunge-ini oho gukorwo magicokia ciria ciegie uria ministry ciao irakiruta wira horo wigie uruti wa wira kana aruti a wira oro hamwe na ugima mwega wa mwiri ndienda twamukire tuone aya eri marakorirwo magitariria atia thiini wa kamiti cia bunge na nigetha tugicokereria tumurike ngatheti cito rucini rwa muthe ndugathiore mitambo ino ni tabarira ya Igaguriro thie na mbere kwaraniria nanie page yakwa ni Muthoni Wa Wambugu Nyarari ito nayo ni @Muthingi TV. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I appreciate the question from the Honorable. Akiaria mbere ya bunge ya Senate muthenya wa umuthi, Minister wa uheani wa motungata ma muingi Moses Kuria ni ataririe ati maabitha a NYS nio mekuhuthika kurima migunda ya thirikari iria itarahuthika niguo kuhura njeki ukuria wa irio guku bururi-ini. And it is my commitment to the country that through the National Youth Service we will be able to match our especially subsistence farmers and our medium-sized farmers, especially in the North Rift. The total output from farmers on individual basis is going to be matched 1-to-1 by the National Youth Service so that we have got a reliable source of food. Kuria oho ni ataririe ati ministry yake ni kunyitanira na ministry ya urimi niguo gukombora migunda iria itarahuthika kaunti-ini ari hamwe na mugunda wa Ngala na Kulalu mwena wa Kilifi na Trans Nzoia na niguo kuhuthia garama ya muturire iria yabatirite mwena-ini wa irio. You can expect, Senator, that the biggest farmer in this country will be the National Youth Service. We are going to utilize all our existing land, including the land in Samburu that you've talked about. Tomorrow, because of the partnership that we'll be launching with the Ministry of Agriculture, the Agricultural Development Corporation, Kenya Seed Corporation, we are also going to discuss with them how they will also will release land from them in areas like Garana, Kulalu, and you can expect that the next big provider, supplier of food, of maize for the local market and for the export market is going to be the National Youth Service. Riu makiria ni augite ati ministry yake iri na miario ya wiguano na thirikari cia county niguo gutuma maabitha NYS migunda-ini ya thirikari.
Honorable Speaker, we are discussing with the county government to deploy the National Youth Service. We have got counties which have already given us land to do seed propagation within the counties, to move from the current system where our counties, our farmers in the counties are expecting seedlings to be supplied from Nairobi, which I find not acceptable because it's the other way around. Nake Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ Susan Nakumicha ni atarĩirie atĩ ministry yake nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kĩwatho ya kũrehe ũigananu gatagatĩ ka arĩa marĩ mawathe na arĩa matarĩ harĩ ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. The ministry, in collaboration with relevant stakeholders, is working tirelessly to advocate for persons with disabilities by developing and streamlining disability inclusive policies and enhancing the ease of accessibility to facilities and services in the health sector. Oho Nakumicha ni atarĩirie atĩ nĩguo kũhukia na gũthaitĩra wathe wa meciria nĩ mahete gĩthomo maabitha ũgima wa mwĩrĩ ya kaunti nĩguo gũtarana kũrũa na wathe wa meciria na makĩria kũgathĩka mĩtaratara ya watho ya gĩthomo kĩa wathe wa meciria ũndũ ũmwe na kũiga indo thibitarĩ-inĩ cia kũrigita wathe ũcio. As a ministry, we have undertaken training of all county directors of health and the disability assessment teams on disability medical assessment and categorization, and further developed the disability medical assessment and categorization guidelines to make assessment standards across the country. Equally, Honorable Speaker, in the last 2 months, as a ministry, we have undertaken an assessment. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ngatha ĩgwĩtwo Kagendo, ũyũ nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na twĩna ngatha ĩngĩ ĩgwĩtwo Emily Kiambati anti Emma. Karibuni sana na twakena kũnyitanĩra na inyuĩ. Ndũkĩgeithie mwĩroreri witũ tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ĩni na nĩgetha tũmũrĩke ngathĩti. Karibu sana. Asante. Thank you muno Muthoni. Yes. Nĩ tondũ wa kanya gaka. Arĩ tondũ tagwa Dorcas Kagendo, ngoragwo nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kũrĩa Embu County. Gĩkundi gĩtagwa Embu County Campus Student Organization. Oh yes. Na twĩna gĩkeno na ngatho mũno nĩ tondũ wa kũhewa kanya ga gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Thank you muno na karibu sana Dorcas. Na wigue wĩ mũciĩ oga umĩte Embu. Tukumiona hau kweri nĩ tũkũrora haha koguo nĩ maragĩtwarithia wega. Ũmũthĩ ngathĩti ĩrankĩte senators na women reps nĩ tũkũhutia. No karibu sana ngatha ya kũrĩa Nyandarua. Thank you very much. Hama rĩtwa njĩtagwo Emily Muthoni wa Kiambati. Na gwitũ nĩ Nyandarua, wodi ĩtagwo Kanjuĩrĩ. Baba itũ etagwo General Kiambati muthuri wa Maumau. Koguo ndĩtaga kana ka Maumau kama Maumau kana. Hagĩrĩ mũhoroku. Nĩguo. Amen. Yes. Na ndakena nĩ gũkorwo haha Muthoni. Yes. Tutiĩrĩgaine. Tutiĩrĩgaine. Ngwagĩte thikũ igĩrĩ njona ta tũtiĩrĩgaine. Tutiĩrĩgaine kanene. Na nĩ wageithio mũno nĩ andũ a kũrĩa gwitũ Kanjuĩrĩ. Ndageithĩka. Na mũno makĩria baba witũ. Nimesalimika. Na arĩa othe makũĩ. Nĩguo. Yes. Ta njamba ĩgwĩtwo Kiambati. Ta njamba ĩgwĩtwo Wilson Kiambati. Nĩ ageithĩke mũno. Nĩ akũgeithia mũno. Nĩ kũtahe cia Kabaikũ. Na Kabaikũ. Na my sister Jerry. Na andũ angĩ aingĩ othe a Kanjuĩrĩ manjĩra ngeithie ngaro ĩyo monaga hau thaka mũno. Nĩ ndageithĩka. Ndũngarũ. Na yaragia wega mũno. Thank you mũno. Yes, na ndamageithia in return. Nĩ andũ akora nĩ mendete. Nĩguo. Andũ a gwitũ Kanjuĩrĩ na andũ othe a Nyandarua in general. Na mũno mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ndungatagĩra na ona andũ akũrũ. Na andũ mena mawathe. Nĩma. Na arata akwa othe a Facebook na kũndũ guothe ndimendete. Thank you muno. Niĩ nĩ ndakena nĩ kũmuona na gũkuona nawe mũndũ gwĩtwo Emily. Twĩrĩgaine na Dorcas kiumia kĩhĩtũku no twĩrĩgaine gatene. Na ndona nĩ wagĩrĩte gũkĩagĩra. Ũngĩona mũndũ ũrĩa na nguo arahutia thĩ Dorcas kana nĩ wa mũthamaki gũyũka nĩ kũrĩ maũndũ mũrakĩenda mũthamaki akĩmwĩkĩre. King Charles bũrũri-inĩ na nĩ ũkoretwo mũno ũgĩtetera andũ aya marũĩrĩire wĩyathi, andũ a Maumau. Kwa hiyo gũkorwo hakĩrĩ na mĩbango nĩ mũkuonana.
ndingiaga muno no riu hau tutigukiaria thutha hema tondu ndakihota gukianirira haijakirwo ngiuma uguo unjage ni sawa. Karibuni sana na ndakeno ringi na tukuingira hari kumurika ngatheti citu rucini rwa muthi ndina ngatheti igire, The Daily Nation and The Standard. Tukwambia na horo wigie ciana kurikia kigeranio. Ngatheti rauga ni mararikirie geranio, ici ni igeranio cia KPSEA na KCPE. No riu ri aciari ni mehariirie gukona murigo uria magukorwo makigirira cianda-ini ciao na nigetha makaingiria ciana ici irekire kigeranio gia KCPE mathukuru-ini ma secondary. Turi in mind ati mbeca ni iciragirwo muno kuma thirikari-ini cia guteithiriria mathukuru, na mbeca iria iheanagwo ri ni 22 billion na ni iciragirwo muno, koguo aciari ni magukorwo na ihinda ria gugithagathaga nigetha makaingiria ciana form 1. Tungiuga ati horo wigie githomo ni hutitio ni ngatheti ya The Standard. Ovoro cio wa kithomo anytime gukoragwo na intake, either ya form 1 either ya eta university na korwo matemerere vau gukoragwo kwina ka burden ya ciari tondu when there is transition gukoragwo kwina ka umu vanini because utapata when mwana arauma class 8 kuthi form 1 kwina a lot of things involved in there. Kwina maundu ma kusaria uniform ira karia gacero vanini, kwina maundu ma gwika shopping acia like beddings of which musiari vau mbere ndarekaga atia ndarai muguru ndo taiso, so ugakorwo kwina ka umu vanini during transition times. Ukakora from the ministry lastly when I checked maugire the JSS igakorwo combined na the primary, so itakuwa from grade 1 to grade 9. Na ngegwa president nginya akiuga gutiga corona gucenjia kwa uniform, so the KPSEA students are better placed tondu tugakorwo na maundu mengi muno ma grade 7. But the parent ole wena mwana class 8 no nginya akorwo ina ka hit tondu akugeria gwika maundu maria macerumo monthe, including the shopping, including everything ira mwana endaga akiambiriria undu muceru. Koguo burden iyo, but uria twengivoya muno ta youth kana nginya aciari tondu kwina nginya aciari mara me youth na ni aciari ni thirikari ikoragwo timely if it is possible to release funds. Tondu when the funds are not released early ukoraga burden iki muciari because the schools will try to shield themselves from the from the heavy burden ya maundu mara marathi na mbere school nginya mwana kanywa, and if there is no money in the schools wakora reu burden irauka kwe muciari. So to make even the parents breathe vanini, it is our government to be timely in giving the funds siako cia sukuru. Sorry. Thank you muno, asante sana. Ugiuga ati mundu gwitwo Emily uhoro wigi mainia na githomo ni twi wega ciana ni irekire igeranio na tirari namba nini aria maraikarire igeranio ici ni andu aingi muno. Actually KPSEA was around 1.4. Yes. And grade 8 was around 1.4, 1.6. Should be around there. Aya mara join form 1 re ni 1.4 million. Number of candidates sitting at the last 844 KCPE. Nona ni namba nene 1.4. Yes. Ni namba nene few. Na thaisi Muthoni ungithie thaisi kwariria muciari wina mwana uraingira thukuru nginya kumwitia sadaka. Akwira mwana wake ni araingira thukuru. So psychologically mundu wothe wina mwana ni mahinda mani makoretwo me maritu wega biu ni mundu arakirigwo atiriri ngithi guhota atia kuingiria mwana. So rire kiria gwikite riu andu marutite mbeca ciao ni kuhitha mahithite mbeca niguo tungiuga tondu because you have to be prepared tukikara hau etereire thirikari ati thirikari release mbeca, you cannot trust them. Tondu ngienda mwana waku akorwo ati ndikuingira thukuru kana ndaguthoma riu kindu kiria gigwika gutigukorwo na mbeca cira circulate. Nginya sadaka tha ici ndiu tuka turi kirutaga andu tondu ti kwega maundu ni maritu guka hindi iria maundu marituhite muno na marathio na mbere na kuritu. Cost of living igakorwo iguru ni kweyoha muthiori biu tondu na ithu no turakienda ciana citu igithome. So kiria gukorwo gutigukorwo na a lot of pesa in circulation ona mathiguku mauko me maboeku me mahuriku tondu andu matire na mbeca na andu riu makema niguo mwana waku ndagagitigirirwo hari aciari na to memes ndironaga nginya social media-ini
mundu riu ni enyita ruthi akauga atiriri woi ni magiuka uhoro wa gukorwo ati ni ukuhota kuma maintain for that time they are at home yani urona kahinda gaka nginya January tugane thiko 75 maukome muci thiko 75 ukona muciari ni enyito no ni urengira muciari atiri ukigia mwana wage niwe wegiagira tu so kubali accept na ndugakionye mwana ni bade githono ona kana ni kaiya 10 niguo ona ni kaguthirwo na giciga gakua nima toti kwega na discussion teo ira tukiari horo wigi parenting hindari ciana hingite no kono uguo Emily arauga nima aciari marona nita nibainuka aririaga ki thiko ici ni ciingiha no bottom line mwana uyu nita ureri wacokeirio mwarimu riu mwana gukonio kari muciari akona riu maundu aciari metikire tu waciara niwe weciarira tindikana nake nginya haria nake ni agagutindika gutire mundu uragira wina mwana ndari akorwe murigo niguo ngithe ndirona uria tukiroraga uria murataguo nima uyo muthia wa mauma na turi 10 am the 9th born muri 10 ni natindika riu na kiria gitumaga ona tumutindike ni ati atindikanire na ithu atari nginya mutumia I always tell you my mom passed on a demo actually na ndahikaniri and he had 10 kids so muciari ndakamake ni erorere tari withu turarora ucio waturorire nima ni hinda riu ucoke kurihwo ka wega giginyana na utwarithie mwana ucio na mbere ayo gukagucokeria hinya ucio orire asante kagendo inyo murigana itu turiana na last born turamuwish happy birthday yake ni omo yes tukoragwo turi ana we have 2 sisters and the third sister and 1 brother okay but utaure Emilia rauga tiari ni makorwo mena ngorore ya kwamukira ciana ciao muci because hata mwana nginya karega gugutethia it is your mandate as a parent to make sure not to kumukinyira bari ngekata bari ngenda gukinya at least atigakorwe atigakuthumbure maishari make at least you release them and make sure kira we nakyo kiaga unge mava ukabasiana ciako asante turikie no horo ucio wa uhoro wigie ciana guko makirikiana tumere congratulations ni ne ikinya riu marakinyukirie kana kase ni karatiragia class 8 arakaga class 8 congratulations aciothe marikirigerani icio magietereire na ndironire ministry kiuga ni kumakagerani icio ihenya uria kukuhotekeka mbere ya Christmas makorwo mena results na tiguo kwari tene gucia ni kaundu kega twariaga Christmas na ugo githi kugurania Christmas ri ukamenyaga waku kana ugathie sherehe na kila kitu ukamenya waku kana muragithie parallel niguo kana muragithie gwetha thukuru kana yetheire you know because thogoro githiaga no uria hetuka wega no guo thogoro koragwo thi uria wathie kumuhangira thukuru no guo thiaga iguru koguo riu no wega kiumete ni ukibange ona wana ndonaga ciandireyo muno niho mundu akoragwo na ndungihota kuria thiguku wako ihuire na na kigasi hende itu ona ndiarika hende itu ithuothe twi hende imwe ndiarika 844 system we no ri iraikarire miaka 39 na niragithirire haya tunawe uthio wa ngatheti ya The Daily Nation nerahuti horo wigie top senators and women representatives nitumurike horo uyu na tumurike na warie muno makirio kuria wa bururi na niguo ngatheti rauga ni mukumona haha Busia ri nikuo kwaruta senator utongoretie na ni njamba yaragia muno activist ni tumwe Okia Omutata at 59% kurerekana ucio ni urutaga wira reke twambe tutauko wira wa senator ni uruku mundu uria koragwo wina wira at least structured mundu ta governor nima but women rep na senators wira uria makoragwo naguo ndungivota gutariria ana hikia mundu ana mutumia waku riu ungiuria wira wa mutumia ri uri kuri na henderia ni guteithiriria actually tondu mana ni igua twira turia ringi ureciria ntwa governor bana iyo ni senator ukaigwa ningi mana atumia aya ona ni mani ndarigwo why did they rush to kugutwira horo wa senator matitwire horo wa governor
waya ngie governor na nĩ maratwĩrĩte marathi makĩrekagĩrĩria nĩ Infotrack merĩga gwĩka ũthuthuria ũyũ makĩambĩrĩria na governor county governments hatarĩ governor mambĩrĩria na county governments na tukiona Uasin Gishu ĩgĩtongoria maranarwo rĩu down to governors na senators na women rep they are expected to get women rep itu ni wena bemo we no na kioko no ni agua we uyo feithi getao haya nĩ thengio tũkĩingĩra kũmũrĩka ngathĩti ĩno rĩ wĩra wa senate as much as nĩ agũteithĩrĩria nĩ ma-oversightaga mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa county government na mũno ũhoro wĩgiĩ mbeca ũrĩa irahũthĩka thĩinĩ wa county government makorwo marĩ nĩo ritho rĩa ũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa county na Okia Omtata gakiona nĩ atongoretie na nĩ tukio akoragwo ari very vocal na kũrĩa Busia gakioneka nĩ akimĩte wĩra tukirora counties citũ Mount Kenya region ndĩrona at least kwĩna Kirinyaga at 56% twĩna Nyandarua John Metho nĩ ũkuona mũrata wake abati haha ũgwĩtwo John Metho onake nĩ mũndũ very vocal andũ aya ingĩ marora Muthoni cut short I think kũrathio na ũrĩa kanua karũrĩte senators kwaria ma ora tigana ũrĩa wĩna 51 tondũ ũrĩa gĩkahingũrĩte no nĩ akĩonerwo gake kangĩũka hau next year kawa Mutata omkia Omutata ndakiraga nĩ wĩyengwanĩrĩre nĩma wĩyengwanĩrĩre I would also have accepted no mũndũ ũgwĩtwo Metho rĩ Metho ndaragia mũno about performance ya thirikari na kĩnake kũrĩ o andũ aya ũrona magĩthiĩ na gũkũ mũico rĩ nĩ andũ arĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ they are still no mareka politics thaa ici mũndũ witũ ndathuria ndikũhũra mũndũ witũ nona Omukia ndekaga atĩ ndohagĩra wehia nĩ wehia so I think that is why he has managed to perform aya angĩ ũrona na gũkũ thutha bado arauga ndikwaria ndikerwo nĩ ndĩrathũkia kĩ nĩguo ndĩrahũra governor kana nĩ ndĩrahũra mũtongoria mũna so ndĩrona the more real you are you don't care Ũingĩ wa ciugo na kwaga kũmaka ũrĩa gũgũthiĩ tondũ thaa ici kwaria ma twagũthura politics ithiragĩra hau nĩ ũtũrutĩre wĩra na nokĩo ũrona andũ ake nĩ mamũgradĩte wega if not whoever did that okay asante I would also have voted him number 1 okay otani onania ngagwĩciria nowe nĩ tondũ nĩ activist kaũndũ gekwo gatarĩ kega nĩ akoragwo arĩ wa mbere kana gakorwo nĩ county government ya Busia kana gakorwo nĩ national we nĩ tũkĩmuona angĩ nĩ maragia mũno but not about the mwananchi haya kagendo woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro wĩgiĩ ranking ĩno ya maseneta and in most cases ona tutimoe mũno governor nĩwe wiguĩkaga no ndĩrakĩona Murang'a nĩ kũrĩ na mũndũ gwĩtwo Kamau Mũrango na I mean Kirinyaga na Kirinyaga still ĩrarĩ ranked hakinya nĩ county government Murang'a nĩwe aragĩtongoretie harĩ Mount Kenya region no tongoria mwega na nĩ ndona ũrĩa wao na nĩ ndona senator wao oho ũgwĩtwo Joel Newton ũngiuga atĩa kagendo warora mothiũ maya na warora ranking ici no ũhoro wa ranking mũno tengiuga it's 100% but it's close there on my case ningia sagurira Okia Omtata Okia Omtata is very strong in projecting maundu maria maraface mwananchi nginya the finance bill keneka wathire nginya thĩinĩ wa igoti kũgeria gũpinga the finance bill because aonaga nĩ burden kũrĩ wananchi alafu mundu ũngĩ ũkoragwo nginya ivoko mũno ni senator wa Nairobi Edwin Sifuna ndiwe kana kakoragwo akĩaria mũno atarĩ na politics atarĩ na maendeleo thĩinĩ wa county tondũ nĩona ranked far much wengi compare na mundu ta Omtata na unge compare na andu ta kina John Nyoto na kina John Metho matikoragwo maina musene muno kana musene wa politics the hang wawe tatia muga ni musene kana nikasheshe politics but most of aya tuonaga maivoko muno ni Muthoni Wa Omtata Senator Sifuna Metho te muno hata huyo Cheriota kusao nginya Cheriota wa Kericho nyaragia muno kiasi but basically
I would say so far kwaria na ko perform ni twaranaga sometimes yes sometimes no yeah when andu tumakoragwa it's just talking without action etondo mundu to uyu ri wa Kirinyaga kwaria ma ona ndimoi ndamuonera hau ne ndakimenyire ni ingirire no kuma hindi ya politics ndirega kumuona uyu ni tukimuonaga Chariot ni tumuonaga Metho ni tumuonaga Manzo no kuri angi muno mararuta wira ona wa Murang'a ndamaka muno mundu gwitwo Nyotu tutimonaga but still when it comes to performance koguo tukona ringi ino ni fair related maratukaniria andu maragia mundu raruta wira mundu tetaga to ringi okio mtata gukingira haha ni kinya gutetera maundu maria rona matarathie wega yes. So we'd say it's fair. Natoka uga senators anakora mareka oversight. Let them work for the citizens as well. Tokuhura kanua. Twarona kiria women rep. Yes. I think kiria rohero kwa ingihurira umuthi Kirinyaga. Na tokuona haha I've been there na wacha reke ngwire Kirinyaga wira ni urutagwo. Kirinyaga wira ni urutagwo. Wira ni urutagwo ona mundu athuragwo. It is true. Kirinyaga wira ni urutagwo. Riu ngirora Senate uyu witu women rep wa Nyandarua ri gwiciria gutiri waragia kumukira haha. But what she does politics. Munene witu ndari to wera ni ndonire ari na kiama gia guteithia tumia mekaga we ni aruta nikio ndakwenda maka muno kumuona hau riu gwiciria kiria kia muikia hau riu kiria ku reduce ri the politics in her work because she really performs ni ngumu expectaga namba igire because she performs wera ni arutaga fiu mani arutaga ngumu expectaga hau namba igire uyu waturukana ndimwe koguo ci ikie kirocio wa Kirinyaga mbere njikire feithi number 2 gitit uyu Cecilia ri ni ndimuonete muno akihurana na maundu maria traditions ire hitukitwo ni maundu ni mahinda FGM icio ari managers na ngugiciria you know also no wega kurora wira wa women rep ni uriku twambie hau itondu magitwo maretwo abunge but yet tukimacagura mari women rep urona wira wa women rep tori uriku mundu gwitwo Kagendo reke twambe tuone ni uriku nigetha tumenyekana they are fairly rated itondu no hako hari mundu ungi wonekaga na guku bara no arutaga wira uria ungirutwo ni mubunge ni MCA no as a women rep wira waku ni uriku ni ore ni ngivota kuga actually even the women rep tuingiuria ki thiini wa the devolution ya ukire gukorwa iva unondu andu first of all there was unfair representation of women in parliament ni ku balance kwa babateria gender so first yakora ni ku balance gender secondly as a women rep most rera wana gutweka kama ra empower women in the world in the county at least ne maleka miradi for example a man fighting FGM in a county they can fight but mondo wengi vota kurwa na FGM muno in that position mutumia wengi katia kogo I believe their role as women rep is uteithĩrĩria as well tore ma senators mekaga but above that ni gukora magitwarithia maundu megie uyeretu wana wake thĩinĩ wa ndwe thĩinĩ wa county cietu at least kuroreria the girl child kuroreria women empowerment tondu no karoria nginya mbia cia ngafu ikoragwa cia cia kunenkanira cio tethio it's under the docket of the women rep unaona so most of the time where is kind of an empowerment to the citizens of the county but muno makemejaga in the world in the female gender haya asante thegio Kirinyaga hari ukugaga wira ni urutitwo Kirinyaga ni kuonana na ti thaa ici Kirinyaga ni moe gucagura atongoria mathuragwo Kirinyaga based on their kandu maria ingi ndu ni kuria nona kuria andu ingi Kirinyaga ni ritu kidogo ni tuonane ni you have onyonie wega waku ugenie ungiona mundu uthuritwo maita meri Kirinyaga ucio ni arutaga wira na ti undu ungi munene ona ti bia by the way there are those people titagwitwo Nyandarua tuthura mbeca Kirinyaga mathura mutongoria ugikona mundu uthuritwo maita meri na nikio rona they have the performance record powerful leaders ko ne kuonana tariu ona wa iguru uti mundu weciragia no athurwo ria keri first of all they are very bright na tutigero out mundu gwitwo Mathakarua ukoro umetio kuona ke yes and she's a performer ni ndakwira ni ogi ni ndona nake ni mundu mugi ginya ni muthomu ni athomu and they know how to calculate their political gwika mathabu mao ma politics
so no kioro na nikio mania kaudi gikararia tukanini muno gakirenyaga ni kanini ka around 28 29 yes unaona alafu niraroraga ngatheti ngona makiuga the newly elected kwera maracokire kavinda gakaire the newly elected kuronania performance yao is better than aria makoretwo tondu ta faith in the second term unaona faith in the second term like mageka comparison in the ranking out of 100 utapata 70% ya performance in the newly elected so pia ukona like mundu wengira gitiri ukora wina karaga comfort ka nina kinyotongoria nineganira ndaiganira mundu ugakorwa the performance irathie nini down alafu ngona undu wengi we kavinda gakaire because the constitution tells us for example tagetekia governor ndobati ukorwa we queen more than 2 terms ukora against the second term kando marilaxaga nitondara ando matirilaxaga muno ni MPs MPs unaona their term yao ni magucagura lakini ugakora most of these people marasagura ria kaire mundu athisaga tu akamenya kakani kavinda gakwa kamuthia onaga kora ndiraka performance tikangu soka giterere which is very bad as a leader either it's the first time it's the second time but you're going the interest of your people at heart and performance it based for how long you have served but what does your people need and wakumarenda ndwe na weta mutongoria urenda ko matongoria ukirora the first term ya President Uhuru mare the romance with the deputy was very good yari high ona guti hatu tweciragia ni magathi uguo marekanie na even the performance na maundu mari uriekaga maundu no yoka ni second time ugumuchagura the second time it was so easy ginya mwena wa deputy na kuna so oguo kagendo auga atiriri wachagurwo first term ukoragwo we mwega muno no yakerire moigore mukajagura moigo gutikajagura that is what they do and it's so unfortunate tondu riu ni wona riu kaire tutagaka kena baigire gagicinda mu they need to know tondu riri I don't think this is I don't she's my person by then she's my friend in fact igia mwena baigire no ni ndamwira kiria kiramuria ni gukorwo she's so much aligned to the politics of the day ha kiama giake kia UDA akora it's so dear to her I think no ha kuira in fact she does well your story ya gov na kurora atheni na ndwakuru iria ciheanagwo yo gucokia no say uthaini wa county kwena like 2 times kwena iria mugacokia after mwathewa na kwena iria mutigacokia mostly cia gov kwa docket ya nini ya women rep na investa na kwa mostly either to the youth groups to the organized women groups kwa ndo amara mena disabilities provided you have a group that is organized and you have tabled oria muingeka na mbesa iriko for example in our organization muragwa nina okay my birth county is Tharaka Nithi county and ndirona nginya women rep kwa yava this is her first time but she's really working aya ngakorwa ni mutongoria Embu county by virtue of education ngona nginya wa Embu ava Pamela Njoki she is also doing wonders in Embu county but ngauga mbesa cia gov investa na kwa from the docket gutethereria miradi like my organization ngoragwa ni ina a youth group yetukoragwa in mwena wa Tharaka Nithi ni twaverwa 50,000 cia gov in around like 3 years ago tondo twaina project yetu tuandika minutes tukiandika like we did the applications project yari ya kuvingura tutuka twa kugeria at least go improve you see where I come from twena ka university kara vingorirwe like around 3 years old ka branch kachuka university so at least we wanted to do something like we have a cyber ka mpesa and around and such and to printing at least tukera kureta mbesa gikundire and so we are given 150,000 and in the same group 2 years ago twavewa cia uwezo so the difference between gov na kendo ta uwezo isio cia gov ni mbesa irote gacokia they are assisting you to grow as a group lakini uwezo na hizi zingine like women fund ni mbesa irio sokagia but itiko
gukoragwa na interest. If you are given 100,000 ugacokia nginya 100,000, you are given a grace period of like 6 months mukambirire kuria mbeca iriko. Koguo ningiuga icio cia ngaf generally ikikorwa si channel to the people, they are to help them uplift. Then I feel rating ino ya women rep ifati gukuritwo kinya na maundu ta maya Kagendo aratariria. To gakora atumia ingi kuria icagi-ini youth groups ici aingi matioyo guo ona kuonekaga kwina difficulty nene muno ya ku apply mbeca ici muri ta group ukaigwa icio cikoragwo rio politics gutiheanagwo mbeca. I would say ke undu bado no kirite women rep witu tondu ria ndanaigua mbeca icio ikigwetwo maita meri matatu ri tabari mwena wa Kanjuire nie ndiri ndacigua ndiciguiriire outside Kanjuire but within Nyandarua. So gwiciria gukinyira ndari arakinya wega na nuona ni she's a second term women rep na ndamenetwo na ni mundu uhuraga thimu akoya. So it's either her soldiers on the ground matararuta wira uria kwagirwo igura Kagendo wa experience nginyore maracitumira wega. Nie mbeca ici ndicigwiriire kundu kunene muno na ni ndimuonaga anoti hindi ndamuigua Kanjuire akiheana mbeca ta icio gwitu. So she needs to look at the soldiers on the ground rating igake gacoke tondu ndigwiciria haha ni waraninira tamu yake ya politics. Niageretie muno tikuge kuraihu Ndari kuraihu. Yes, next time wagakorwo imwe. But I would say the problem is with the counties. Toria MD arauga sometimes we say the office of the women rep. Yes. Never to gukorwa ina announcement. Ya kuga now kwina mbesa cia ngafu na kwina mbesa fulani. Kwa the interested groups make application. Because even in the application there is a lot of bureaucracy. There is a lot of sometimes stress. Yes, you can application ya mbesa. So the office of the women rep evati gukorwa declare that kwina mbesa cia government ira ukatondwa gutethia ikundi ivote kwikatia ivote kwe at least to improve themselves. Then ginya uwezo, but uwezo sana zinakuanga kwa the the soldiers in the county sana inakuanga kwa social nasamanga offices za social welfare sana hizo zina give out your pesa kwa the uwezo and the other funds but the GAF fund ya serikali it should come from the women rep. Then secondly, apart from the women rep okora kwanginya arame office ya women rep bado no maragucia women rep na vuva tondo women rep ndangeroga momumbi akauga twena mbia turenda kuvesana no nginya korwa aina PA kana aina people who are below her but okora makine kana gerandwe information koguo urakora ri mwamo kamaravora women rep wao makanginya magwithin in terms of what, in terms of performance. So I would say starting with the women rep, let them organize their people. If there is information, or make sure that there is good channeling of information from the higher office to the juniors. At least makamenya and they communicate to the public. Because at the end of the day, your form, you don't give the women rep. Obviously, si women rep. Because there are people who should handle. Alafu ngine viraga ikaurira. There needs to be a lot of communication and channeling and good channeling of information. Thank you muno na riu ri ni kuria mwendonaga makianirira muno makihoya kura na gukunja ndiramona haha ona ni ndaga omwe. In fact, I was just about to rate the performance in age. That's what kadari go atirere ako happy toto. Look at number 2. Number 2 is a youngster. Akakali tukanina athoma nginya rugona rwako naona ni kawakiri. Yes. They haroka nginya ndarere na brains. No ni ndai kwira kirinya akumaga ni kuonana. Ndungi. Anu amurathari. Itheti manama. Wa Kiambu. Maundu ma Kiambu makoroga maritoi. Tona governor ni ndiramwezaga ngamwaga muno. Maundu ma Kiambu, you see Kiambu is not even a cosmopolitan because Kiambu has people in town and has people in the shags. You see. Maundu ma Kiambu makoroga maina politics nyingi muno na a lot of cartels. Maundu tenge votanginya kuvotanginya ku follow up. Actually no mundu angikorio, don't you think ungegacoka muingi-ini kumahoya kura hindi ingi ni ukamera maundu ma Kiambu ni maritu na kaba witu uroneka kidogo
Mwesere ni ona ninge ndikoragwa ni wa Kiambu. Niguo. Kiambu is a it's a cosmopolitan. In fact, you know, most cosmopolitan in North Kenya. Na reke ngwire niona ni wa muratha ingia mu expect uri uraria we muno wenda koragwo na politics nyingi cia kiama, so she should be here in the performance line. Murutire wa wira as much as then na politics murutire wa wira ni ndamuona handu akariria wega muno na tuona wira wa women rep ni mbeca icio kumenyithia andu oko ni toyo ri uyu automatically ni ngwirire uretwo Cecilia na Mbemwe ni kuhura na maundu ma it is her role. Wira wa women rep wa mbere ni women rep ura represent atumia kwa maundu makonainie na atumia and she does it very well. Yes, no riu uyu wa Kiambu nongi ugwitwo Muthoni Pasaris wa Nairobi ri ni ndamaga ndirega ukamuona ndirega ukamuigua ndiathire ku tugakerigwo Nginya Kiambu nginya toto na kenya ni aramvavukia muno tondu toto she is young. Actually ni expect the more you are young ni kwa brain siraruta wira na vinya. I don't know. Yeah, there's one thing about being young and about being a woman. I think she should have given a smaller career like an MCA because possession ni akurehe career presence ya mutumia in the world. Wona muci utari na mutumia tari gwitu guo ndakwira twakurire tutari. You feel the absence. Riu ri toto ngwiciria she was still a toto. Riria agatiga gwitikira gwitwo ritwa riu arute wira ta mutumia etwo woman kuria muheo bia ri. Riu wakirwo toto ehera mutumia atindikanaga uguo. It's not a problem by the way. I was expecting her to see Maina is 28-29 and if you remember the youngest MP was 23 years old. She was from Igembe and he was elected the second time. Akengera ari a dear student leave alone toto na muri university ucio mwanake wa Igembe ni ndiramuona akengera etagwa John Paul akengera thiini wa mbunge ari 23 years old and he was a student by then and if ari murutwa na ke manager all constituencies and he was re-elected the second time. I wouldn't say really age is an twaria niyo mari tugikiria ri na giki tugucokereria na kio ri na ndikahurwo ri na nikiuria ndiroria na ndiroreria ri nyonaga makiria ri asking for your friends county mari na ni matuno tumenye Ngai niwe ucagura kinya mutongoria ri no hakinya ni women rep ri wathiururu kwa tuonire toto mana na tikuhura na tikurega ni kiuria kana ni mucagurire witu ni kiuria ndira pose kana mucagurire witu na ithui a Kenya ni twenda gwika maundu extraordinary itondu ni njiguaga na ni njui andu aingi ati mundu eka kimanagia agacagurwo weka campaign na funda ugacagurwo weka kiundu wathi nuona manage makoragwo ku hindi ya politics na magathira thurano ciake kamundu cio acagurwo ndugakimuona agithi na mbere na kiundu kiu koguo iko ri ta njira ya kuingira kiu ikarayo uguo na kiu tugucokia mumeragio kahora tugicokereria ni tukuingira thiini wa kumurika uhoro ucio wingi utongoria ngiuga kaundu kamwe ndikariganirwe se toto riria ageragia gite kia women rep she was trying toto ndaicua kana na kona gite kiriko na leo when you are trying ndai na mikakati ya na tuika women rep ngekatia. Okay, thank you. Koguo ni kugeria rageria utongoria riu ni tugucokereria thutha kainda gatari kuraihu tina Dorcas Kagendo na Ntiema Emily Kiambati thiini wa mitambo thutha